I, Dr. Debra Barasa. Ndagĩtarĩ Debra Barasa, ũrĩa ti mũgeni maũndũ-inĩ ma ũgima wa mwĩrĩ, kuona nĩguo wĩra ũrĩa athomeire na akoretwo akĩruta kwa ihinda rĩa mĩaka 18, nĩwe ũigĩrĩirwo kĩgera-inĩ arĩ wa kerĩ ta mĩnĩsta mwamũre wa ũgima wa mwĩrĩ. I have a vast experience in terms of policy advice, strategic direction, technical advice and clinical practice. Ndereti ĩgiĩ gũthamia mũbango wa marĩhi ma ũrigiti wa thirikari kuma NHIF nginyagia SHIF nĩ kĩmwe gĩa ciũria iria atũngĩtwo nacio kũrĩa endekithĩtie mũtaratara mũkinyanĩru wa kwaranĩria kiuga ũmwe wa thĩna ũrĩa wĩho nĩ andũ kwaga ũtaũku mũrũmu. It is imperative that the community is informed and that they are aware and they own the SHI. Without the community owning it, implementation will be difficult. Migomo ya aruti a wĩra ĩrĩa ĩkoretwo ihana kĩronda kĩa ndĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ ũngĩ orĩtio atarĩria ũrĩa arabanga kũng'ethanĩra naguo. I don't have a solution, but what I am saying is we need to have a situational analysis and be able to develop action plans following that. Ũhoro wa njama kĩhĩri cia ungumania iria ikoretwo kũhonge-inĩ itiganĩte rungu rwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ngero ĩngĩ aigĩirwo akĩendwo atarĩrie kana nĩ ekũhotana na ing'aũro iria ituĩkaga ciĩhandĩte gũkũ. Will you be able to manage the cartels in Afya House? Ndagĩtarĩ Barasa ningĩ no atarĩirie ũhoro wĩgiĩ marũa make ma ũndagĩtarĩ marĩa matumũrire ndereti hiũ nenda-inĩ thutha wake kwamũrwo. My registration is A6275. I have been in clinical practice from 2007 to 2020. In 2020, I joined World Health Organization. Once the president nominated me as cabinet secretary, because of the courtesy and respect and coming back into the Kenyan medical environment, I renewed my clinical practice. Barasa erĩte kamĩtĩ ĩno ya mbunge atĩ ũtonga wake ũturanĩirwo na wa mũthuri wake nĩ wa mũigana wa mirioni 445 na ngiri 845. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.